Urarari wa television ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ugeni miarahoko ya muthenya wa muthe na mweko wakwa ati no ratwarithia kiumia giaku na mbere tondu ni kiumia kia muthia kia mweri wa keri mwaka wa 2021 ngehoka kuri urathie na mbere na kuhanga mihango yaku ya ora muthenya no githiete na mbere na kugia na muthenya mwega nie na nie ndoka miaraho eno nigetha tukorwo tugikurehera mohoro gitao tukumenyithia uria bururi wa Kenya urathie na mbere na kwigariura nie njite gukuria wa gicimo tugukorwo tugiteithania na nyambura wa musha urenwe mwathiriri na njira ya ciiko kugwetikira gutwarana hamwe na ithuĩ tukiambĩrĩria nĩ atĩ mwako wa barabara kuma harĩa Keno gũthiĩ nginya harĩa mwena wa Sagana ũkũrĩka rĩu na rungu rwa mwaka ũmwe kwa ihinda rĩrĩa rĩatanyĩtwo. Minister wa barabara ũrĩa ũĩkaine ta James Macharia nĩwe ũheanĩte riboti ĩno akiuga ĩno nĩ barabara ĩkwandandũra biacara thĩinĩ wa mwena ũyũ wa Murang'a. Rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ ũrarũmanĩrĩra na icera rĩa minister mwena ũyũ na Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua mũkĩrange ithi cia mĩaraho no tũmenyithie ũhoro wĩgiĩ bara ĩyo na ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithia aikari. Nginya kuria gwetagwo kuria Nyeri ni tondu barabara ino ni irakuo ni ruhonge rwa Kenya National Highway Authority kana KENHA na umuthi ndina minister wa mabarabara James Macharia na thutha wa kuongerera ni ukuona ndina mbica thaka ya uria barabara iyo irakuo na ngire nyumba ya mumbi ni inegene kana guhenererio ati mbeca ni irakombwo gwiciria ni mona iracoka mucie gukorwo ikimathondekera mabarabara na ndirenda twaranirie na minister nigetha akorwo agitwariria minister karibu guku gwa Kameme TV gucokeria ngatho ni gukorwo ugiuka kurora uria barabara irakuo ni thirikari ni ndaigwa watariria nginya muigana no ingienda muno uhutia atiriri barabara ino iguteithia muingi wa Murang'a muingi wa Nyeri kuria guothe ihitukiire kumaguna na njira iriku. Thank you Wambui na thank you Kameme ni undu wa guka. Wa mbere njuge ati uteithio uria wa mbere muno ni kunyitithania county cia Mount Kenya ni wona ihutĩtie hakuhĩ Kiambu ikahutia Murang'a ikahutia Kirinyaga ikahutia Nyeri na koguo wonjoria wa county icio inya ni guthi na mbere muno tondu akorwo ni ara mahura biashara bara ino ni guteithia muno andu maruta indo kuria Nyeri makarehe Murang'a kana Kiambu igacoka ikanyitithania kira twitaga Northern Corridor ira imite Mombasa guthi nginyagia Western igereire Nairobi ikanyitithania corridor ĩyo nere ĩngĩ ya kwĩtagwo Rapset ya kuma Lamu igathie Garissa all the way to Southern Sudan na koguo area ino ni guteithika muno tondu akwo ni maundu ma biashara maundu ma iganda ni meguthi na mbere muno tondu market ni guthi inenehete makiria. Ndaigwa wa gweta horo gigie kwaramia Keno uria gukura na muno makiria ndaigwa bara eno gwakwo kwayo ni kuraciara munyako ungi wa barabara ikuingira thika tutaririe hau uria tubangite tondu hare nura na tutingenda town ya Keno itigwo na thutha tondu ni muwe ona riu ni town ya bata muno ithiete na mbere muno maundu ma biashara mawonjoria na ko uria tubangite ni twarite na governor wa county ya Murang'a ni tugucaria mugunda oku thiino wa Keno auru biashara me barabara-ini aria mendagia nyanya ciao nguo ciao mahote gwakirwo thoko ya kiriu mathie hau nigetha nao meteithie thiku iciukite cia thutha magacoka tugutugite ni megwakirwo ha thibitari haria hetagwo Makutano nigetha kungĩũka mutino mwena uyu nao mahote guteithika ha guku barabara-ini nitugwaka thoko itanyihiire mugwanja ako ni atumia mendagia maembe mao barabara ino makirwo thoko cia kiriu o hakuhĩ na barabara niga mathi na mbere gwiteithia thoko mugwanja na kuma haha guthie Sagana tuniho roti ya mbere iguthirira ni kilomita 48 kuma Sagana guthie Marwa ni kilomita 36 mwena uyu kuhuthira bilioni 8.5 mwena uria ungi kuhuthira bilioni 3.5 toto bilioni 14 ani mukuona riu thirikari ya Uhuru Kenyatta ni tugite bara ino ithire mwaka ukite. Ni ngatho muno waziri wathi ucokerie president witu ngatho mwira ni tumwendete na ni tuona ni araturehera mucie na hihi hari nyumba ya mumbi jiguaga makiuga president ndokaga no ni muona kiria ekaga ni gutuma andu ake agatuma muthuri gwitwo Macharia na agatigirira ni oka na kigina gia 14 billion iria icokete mucie igakira andu aitu mabarabara na kwa uguo reke aitutige kuhenererio waigwa mundu akiuga mbeca ni ngombe mwire irakombwo igoka gututeithia na handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina
ndagika ĩmwe tu ongerekagia njuge atiriri maundu maya tureka riu project ici turaka itingithira tungiaga thayo bururi-ini na nikio njokeria andu a Murang'a ngatho ni undu wa gwikia kura kuria MCA kuria county assembly tuthie na mbere maundu ma BBI tutungia gukona thayo thiku iciukire cia thutha ona project eno turaka ire igathira thutha wa June 22 no turemuri kumirikia kungiaga thayo na nikio ni turaikiria kura na turaikia kura kwagirire urokirio BBI nä gä a kå u gä tiratå hihinya na tå tiracenjia ikinya wakä igua kamå hå ngunyä ra nä guo ngururä rie na ngå thä rä rie tondå gaka nä kanya kohoro kuma metumi ndigi magå rå rä twa rä akwa no Wambui Mwangi wa Wokabi kuma hau thengio Wambui tuthie nginya county turigainie Murang'a tuthie haria Kirinyaga na kuri na mucemanio urathie na mbere wa arimi a kahua thiini wa thathaati ya Rungeto kuria county-ini ya Kirinyaga mucemanio uria utanyitwo gukorwo makiaririria mathina maria makoretwo magumeire thathaati urundumwe na mogaruruku maria matanyitwo gutabanio mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ari thiini wa mucemanio uyu renda nake ambe atumenyithie ni mariku mahitukitio ni arimi aya a kahua. Wainaina, ngeithi cia miaraho tumenyithie kuhana atia Kirinyaga. Amemtoa thengi muno kuma mwena wa studio na kwa ihinda riri tukirugamite thothaiti-ini ya Rungeto kuria gukiuma gukorwo kwina mucemanio wa thayo no kwa ihinda riri ronekana ni wambire kuharagana kuona ati arimi megukite gukorwo magithondeka maundu maria magikoretwo kana mathina maria magikoretwo makimagumeire umwe ari urugamiriri muru wa thothaiti ino na kwa ihinda riri gurakiona andu mambitie gukorwo magikigayukana andu magakorwo matari hamwe ndagika nini mucemanio ucio kiuma hamwe no magiko maikiuga no nginya makirute muikariri giti uria urakirugamagira kana urakirugamagira thothaiti ino ya Rungeto na no kwa ihinda riri wagikorwo agikirute no kwenda tugiko tukiranira na murimi umwe wi ha agitutariria hi mathina maya ma thothaiti ino ya Rungeto mambirie gukomberia na maritwa maku tugutaririe thabari ino ya Rungeto ya thothaiti ya Rungeto ikoretwo ihana atia wa maritwa njitagwa George Jogu honorary secretary Rungeto kuringana na ugu murona ni chairman uria urariku Frederick Karithi araingatwo ni undu wa kuria mbia cia andu no kumba bau ni tukoretwo na challenges ni undu wa utongoria wake muru na akuria ma Rungeto marauga matikwenda utongoria wake ringi nikio wakwa ni mwona mbica icio ni engatwo Rungeto biu kuma bau tukoretwo twi arimi ma kahua na Rungeto ni iria irimaga kahua wega muno guku Kirinyaga na ni uikene tariu ni turatanya rate njega muno ya kuma 80 shillings and over per kg ugu ni turona twina mwiboko mwega muno wokuria wa kahua tigano ni gwingera turona kana challenge ni awatho uyu uraretwe ni munya ni undu ni gukinyiriria arimi muno ni undu matikorwo makibota kuoya maruni maria moyaga ma kuthomithia ciana na kugura inputs cia kuthondeka kahua mbere ya mbia ciao marivitwe i mathina maria makoretwo hau mbere tugithomerwo riboti ya Rungeto ni turona Rungeto ikoretwo igika wega mbere miaka ya kabere no kwa ihinda riri maundu magakorwo mathite mathukite hi ni wici wa kigino gikoretwo gumeire thothaiti ino na njira nene kuma kuri arugamire maikoretwo marugamire hau kabere-ini riu otogu mwona kana ugu muregua utongoria uria urari bo mbere wa Frederick Karithi urari muru muno na nikia akuria maraugire matiko mwenda kaimana ogu nikio engatwo ni undu ni ararite mbia cia arimi na gugakorwa management irari mbaya biu wako ni ratio ira irari last year na mwaka uyu ciena ngurani muno tondu ni kuroneka okithii kina difference ya 0.6 ira iramina atiriri 0.6 twanyibia ratio iria irari iguru irari riera bia arimi mararibaga ite iri andu meikiririte kilo cia riera kana ghost kilograms tukirekereria hihi horo wigie ngombo iria cikoretwo cigikuo arimi matekumenya na ringio na gukungio wara tukirekereria kuringana na debts kana mathire maria arimi makoretwo magikoverwa ni turona tariu buria kwathomwa in the auditing report
kwina ngurani muno na mbia ira irabuthagirwa ugu ni kuronania utongoria ucio urari bo mukuru kurari na ungumania utarerekaga na nikio arimi riu marenda new management iria gutwarithia rungeto na njira ira yagirire na njira igwete na kinya riu ni marona maundu transparency ira iku wako ni mu member enda run kana ini service aroka thondekeretwe with immediate effect tondu turaugire riu turenda Rungeto Farmers Cooperative Society ikirwe as a company model itikuranwa riu ta society taburia uthia gwa company customer is always right ugu riu turarani our customer now ni murimi ugu turamuva the best service that is there wako ni ndawa cia kububira wako ni fertilizer turamuva ira ciagirire ciumite from the industry. Thank you muno tugiko tugithina mbere na gukirumania na report ino tugiko tudai kumanyithia hau mbere ni mucemanio ria ukigire ukirehe arimi othe thothaite ino ya Rungeto gukeriria mathina maria magikoretwo magikimagumeire o hamwe na undu wa urugamiriri muru uria kimatwarite hathara nene muno kwa hinda riri ndakiona mucemanio ni wagikorwo gigicokereria ona korwo kabere-ini gukonekanite gukiri na githagatha gugia ukiruta uria unari muikariri gite na kurakirikana uragikoretwo agithukitie maundu thothaite nyingi igikoretwo igikitukira mathina ta maya na nikio CS Munyara ikoretwo na thabari ino matura matiganite na kaunti-ini ya Kirinyaga ni yakirikwo na ukerireria ciigi arugamiriri a thothaite ici gugikorwo magikiria kana magikiungumania kigina kia arimi na kwa hinda riri turakiona maundu no maragithii na mbere githondekwo kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 20 tukirugamite kuria thothaite ya Rungeto ikiri gucokirie mwaro mwena waku ni njitagwo Wainaina wa Kiarie. Thank you Wainaina kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tugithie na mbere ni ati family na arata a Caroline wa Jiko Maina na uria worite na ningi mwiri wake gucoka kuonekana otetwo mwena wa Kajiado na maratafaniri igongona ria mahoya hoya muthenya wa ira mukawa-ini umwe kaunti-ini ya Embu na ningi gucoka kuhothithia mbeca cia guteithiriria ciana igiriria wa Jiko aratigire mbere ya tunganite na gikuo giake maihuritwo ni kieha na kigiriko family na arata ake maragwetire wa Jiko ta mutumia ngatha uria uratumite ndugu na andu othe atari muthutukanio na aria ningi marabatara uteithio na ni arageragia muno uria wothe angihota guteithia mwiri wa Caroline wa Jiko Maina urahurukio muthenya wa umuthi. Karo amenilea kutoka nikiwa 18 years up to 25 years. Yeye ndiye alinileta Embu akanitafutia kazi. Mimi naweza sema nimepoteza mama hata sio sister. She was that jovial girl, bubbly, generous, ambitious. You guys hit the budget for the burial. You hit half a name. Simjipigie makofi. Wacheni kuwa sad. Yeah? If you guys break, we break. She used to correct our babies, all of us single mothers, because she used to have a car and none of us had a car. Anawaweka wote kwa gari, anawapeleka Matendeni, anawapeleka Swimu, anawapeleka Nanyuki. Without money, I felt that my children were safe in her hands. I don't see a reason why Nikki should ever sleep hungry when I'm alive. If there's someone you will have to call first, and this is before God and before you today, please just call me when there's a need for Nikki and when there's a need for Mitch. We have the blessings of the family who have also okayed the idea of having a fund to support those kids so that their life does not change from what they were used to. Those babies are so young to lose a mother. Friends, we're going to support them to the fullest. We're going to provide them the life the mother started and the mother wanted them to have. Aya tugitigana na icio nayo kaunti ya Laikipia riu ne erugoretie kana ne igirete thiini wa ithabu ria kaunti ingi ithatũ na iria cihetukitio kuoya ngombo kuma kuri bengi citiganite niguo gukinyaniria uthii wa na mbere guku bururi-ini. Riboti ya uthuthuria uria utafanitio ni ruhonge rwa GCR yonanitie ati thirikari ya kaunti no iri na uhoti wa gukorwo ikiriha ngombo hatari na wagagu.
Riboti ĩno ningĩ nĩ hũrĩtwo njeki nĩ kaunti 19 no kaunti ya Laikipia kuona rĩu nĩ ĩkũhota kuoya ngombo ya makĩria ma ciringi bilioni 1.4 cia ũkũria oro ũndũ ũmwe na iganda. Kĩaria thĩinĩ wa kĩrugũrio kwa riboti ĩno, Gavana Nderitu Mũrĩithi augĩte atĩ ũyũ nĩ mweke mũnene wa kũhingũra matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. No tuthiete na mbere na mohoro gĩtau mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ arĩmi a makadamia no gũkaya rĩu marakaya nao nĩ kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ ũrĩmi ũyũ ndũkoretwo na umithio kuma kũgathĩkwo kwa watho ũrĩa ningĩ ũrahingĩrĩria o kwendia makadamia matarĩ makonyore na ũrĩa ũgathĩkĩtwo mwena wa Kĩrĩnyaga, kana makĩaria marĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga maugĩte atĩ harĩ na bata thirikari yeherie watho ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene kũrĩ ũtonga wao. Watho ũyũ ũrĩa wagathikirwo hingo ĩrĩa mũnyinyi wa mũtongoria William Ruto arĩ minister wa ũrĩmi nĩguo watuĩkire gũkorwo ũrĩ kĩhingo kũrĩ arĩmi aya, makiuga atĩ rĩu marenda watho ũyũ ũkorwo ũkĩeherio nĩguo mendagie makadamia mao matarĩ makonyore. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ kuga atĩ nĩ tũrona waziri witũ agĩthiũrũrũka Kenya agĩthiĩ gũcarĩrĩria kũrĩa arĩmi mangĩteithĩkĩra na ũrĩa mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ cartels mangĩeherio. Nĩ tuonete ũkĩrũĩra arĩmi a macani, nĩ tuonete nĩ mũrũĩrĩire arĩmi a mĩraa, nĩ mũrarũĩra arĩmi a kahũa, no twende kumania na rĩu muoe ikinya rĩa kũrũĩra mũrĩmi wa makadamia nĩ ũndũ wa section 43 Crops Act 2013 ĩrĩa yekĩrirwo ya kũhinyĩrĩria mũrĩmi wa makadamia, tondũ yugĩte na Wanjikũ athikĩrĩria harĩa arĩ, yugĩte Wanjikũ ndagĩrĩire gwĩtwarĩra makadamia make ũrĩa amaruta mũgũnda arĩkia kũmithia, na hatirĩ different ya maũndũ macio merĩ. Arĩa momithagia no kũhamohaga na karatathi magatũma, ũguo mamĩtwaraga ĩrĩ product ĩkoragwo ĩ raw material, ona maya marĩ initial onamo makoragwo marĩ o raw material. No tũkĩũrie minister witũ atĩrĩrĩ, tondũ tũtikĩrĩ na mafactory macio ma gũgĩthondeka keki na ngandania, na tũtikĩrĩ na macini cia gũgĩthondeka iria rĩa makadamia rĩ, etĩkĩrie Wanjikũ atware makadamia make marĩ not initial, marĩ ũrĩa marĩ, ona cere ũyũ athiĩ nja ndĩrĩ ũndũ ĩthiaga gwĩka. Rĩrĩa twathiĩ na kũrĩa ta arĩmi nĩ tũrona thirikari nĩ arekererie mũrĩmi wa makadamia, amũrekereretie na njĩra ĩrĩkũ? Mbere nĩ tũrona ũthiĩte na barabara ũkethĩra andũ arĩa maragũra makadamia matarĩ na kĩndũ twĩtaga license kana matakũmenyeka. Koguo acio nĩo marakorwo makĩrete thĩna kũrĩa mĩgũndarĩ, makathiĩ kuoya makadamia na mwisho rĩ makathiĩ kwendia makadamia matarĩ makũrũ marĩa tũrenda immature nuts. Aya, makĩria ma arutwo 850 kuma wa DRY nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa basarĩ na kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi milioni 3.5 kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Akĩaria hingo ya igongona rĩrĩ, CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nairobi Janet Ouko nĩ orĩtie aikari a Nairobi kũrutithania wĩra na njĩra ya hakuhĩ na rũhonge rwa NMS na nĩguo kũgacĩrithia motungata. Mbeũ njĩthĩ arĩa othe maramũkĩrĩre ũteithio ũyũ nĩ monanĩtie gĩkeno makĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũteithia aria ahinyiriku. Hawa watu wakionekana mahali wakiwa kwa ile kazi, wale wazito kama wewe, pigia simu tafadhali, wacha gojo. Haya, tumeweza kupatia watoto wetu, watoto 24 from form 1 to form 4. Tumepeana vijana wetu, youth wetu, wawe wanafunza, wamejifunza kuendesha magari, ni vijana wetu 108. Wasichana wetu wa kunyoa nywele, massage na wasichana wenzao tumepata 37. Watoto wetu wale wako colleges, masomo ya vacation centers, tumepata watoto 80. Hizo zimetoka. Watoto wa shule ya secondary tumepatia watoto 600. Anake acio rĩ mateithio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ anake makoretwo makĩgeria gũcaria mbeca mangĩthoma nacio, na ũgakora amwe nĩ mokaga gwitũ makĩhoya ũteithio na no tũteithĩtie maigana ona, no rĩu ũgakora arageria gũcaria mbeca icio cingĩmũrĩhĩra gĩthomo gĩothe akaga, agathi na gũkũ akaheo squad cia nduthi, akaheo tũbeca tũnini. Wa mbere agakorwo mũndũ ũcio
nĩ arauna watho tondũ ndakĩrĩ na marũa na wakerĩ ndakĩrĩ na gĩthomo ona gĩa kũmũhotithia gũtwarithia nduthi koguo aratwara tu atoĩ na rĩu hĩndĩ ahotithĩtio akarĩhĩrwo ona akarĩhĩrwo license ya Thia korea kaunti-inĩ ya Kiambu ikundi citiganĩte cia kĩũteti nacio nĩ ciĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ kũhĩtũkĩra BBI makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ yetereirwo gũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kura ya mawoni. Ona thutha wa kũhĩtũka thĩinĩ wa kũrĩa mbunge-inĩ cia kaunti, maabitha arũgamĩrĩria kĩama gĩa PNU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ amwe arĩa meyumĩrĩtie gũtabania gĩthomo gĩkĩ na kũrĩa macemanĩtie na mũingĩ kuma icigo ngũrani makimathomithia BBI horo ũndũ ũmwe na mendekithia mayo. Wazee wako? Hata picha sisi ni wazee. As we speak, si lazima tungoje. Kama uko na registrar, alisahau faili yako mahali, sio ni kitu mzuri. Kwa hivyo youth, nani ameregister company? Moja, ngine. Ikajurekigira. Rĩrĩa twahagira gũtume thuburi. Nĩtũronire MCAs mahĩtũkia BBI. Hihi rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwĩrĩrwo ka grant ya mirioni 2 no tũkoria atĩrĩrĩ ithuĩ ta common mwananchi kana andũ aya angĩ a kawaida rĩ tũrateithĩka nĩkĩ no nĩtuonete na nĩtũrathomithio na tukaigua atĩrĩrĩ document ĩno ti njũru BBI ti njũru na thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩ andũ arĩa mokire kũrehe ũhoro wa BBI matiambire gũka gũthomithia mũingĩ kana common mwananchi benefits iria BBI nacio no mokire makiuga ũhoro wa BBI na maiga ũhoro wa BBI magĩtiganĩria koguo andũ aingĩ magĩkorwo matekũmenya manufaa kana ũteithio wa BBI no kũringana na training iria irathiĩ ciĩkĩtwo na ithomo iria andũ marathiĩ mathomithĩtio nĩ tũrona document ĩno nĩ gũtũteithia rĩrĩ tũrĩa gũkũ Kiambu na ũmũthĩ tũkire gũthoma BBI na PNU na ndĩrenda kwĩra andũ metĩkĩre gũthoma BBI na mahote kũmemenya tondũ ithuĩ tũrĩ atumia niĩ ndĩ mũtumia mũtongoria ũhoro wa andũ akũrũ tondũ mĩaka yakwa nĩ thiĩte ngaigua nĩ ngũkorwo ndĩ mũtho tarĩu nĩ ngorwo na blood pressure nĩ ngũkorwo ngĩthondekwo thibitarĩ na ndigũcoka gũtuĩka wa kũrĩha marĩhi ndigũcoka gũtuĩka wa kwaga mbeca ngauga ndirĩ na ndawa rĩu niĩ ndaigua BBI njiguaga tũtikũhũrwo rĩngĩ tũtikũrũa andũ matikũrutwo mĩgũnda-inĩ yao andũ matikũrutwo nyũmba-inĩ ciao andũ biacara ciao itigũthũkio nĩ ũndũ wa siasa. President wa bũrũri wa Amerika Joe Biden nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa Kenya harĩ gũthingatithia thayũ na ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro makĩaria kũrũmĩrĩra kũingĩra gwa Kenya kanjũ-inĩ nene ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri UN. Biden ũrĩa waririe na njĩra ya thimũ na mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Kenyatta ũtukũ wa mũthenya wa ira ningĩ nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wa Kenya harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro gũkũ akĩhinyĩrĩria kũgacĩrithia ona makĩria wĩiguano gatagatĩ ga Kenya na Amerika kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kuma thingira-inĩ wa iregi wa mabũrũri maya merĩ. Biden ningĩ nĩ atarĩirie kwaga kũiganĩra na ũrĩa wagarĩrĩ wa ihoto cia ũmũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩa Tigray kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia gũkũ erĩ aya makĩranĩra kũrutithania wĩra hamwe kwa hamwe. And healthcare and other things. Aya, mũrĩro wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igongona rĩa kũhurũkio rĩo rarĩ mũmbunge wa Bonchari John Oro nĩ hingo rĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kisii. Kĩheri kĩa atongoria nĩ mekinyĩtie gũkũ harĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hingo mĩario ya atongoria ĩrathiĩ na mbere igongona rĩrĩ twambe tũthiguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha wĩonere ũrĩa maũndũ mahana. Wakati tumekosa Profesa Mzee Ongeri yuko hapa. Sitachukua muda, taanza sasa kuwaita wabunge. Nitakupatia dakika 2 tu. My brothers and sisters, I will give you only 2 minutes because the Prime Minister has to go. Yule ambaye nitaendelea kumtaja kwa sababu nataka aanze kutuzungumzia alikuwa mbunge zamani. Wakati niliteuliwa kwenda bunge, yeye nilinipatia chama cha PDP. Mheshimiwa Omingo Magara pia yuko hapa. Na mzee Uyoka pia alisimama kura zake na chama cha PDP. Na yule mwingine ambaye pia zamani alikuwa mbunge
na chama chake kimeshughulika hapa Kisii, anaitwa Mheshimiwa Manson Oyongo Nyamwea, na yeye pia angependa kuwa gavana, yuko hapa. Tutaanzia na Mheshimiwa Mingu. Juda, 2 minutes please. Aya nä igongona rä rä a rä rathiä na mbere thä inä wa mohoro maitå marä a mekårå mä rä ra nä tågå korwo tå gä kå rehera riboti icio na njä ra nene. Må rä wa Kameme TV hau nä ho ngå kinyia mohoro gä taå na rå ya må thenya wa må thä ndakena nä å ndå wa gwä tä kä ra gå twarana hamwe naniä rä hingo ĩngĩ tå gå cemania thaa ĩmwe cia hwainä hangä korwo nä mä hang'o yaku cokereria na å rä me gå kumia tå cemanie thaa icio nä njä tagwo kuria wa gä cimå na tuma na Nyambura wa Mũca nä we mwathä rä ri na njä ra ya ciä Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Zinalestilo lesta, eza kiegei.